no mundu ria wanyitete tubwe agatwahithania mitingo na agatwikira ichinga ti mundu muhuthu na mundu no turerwa atiriri ati nowe woragire muruthi ni mundu ari na maundu tunene no ni turamuona agiikuruka kundu gwetagwa na kuria Timna agiikuruka na kuria Kianda agathia agacemania na muiretu na agatwika ati ni akwenda kuhikia muiretu ucio na rekei ndimwire maundu mamwe ni ati rugano ruru ni rwa Sunday school no ndiro turuta maundu maingi muno ati tugikorwo na urimu wa muthemba no twike maundu mategututeithia mundu gutu Samson ri ndirio ni rekairetu kau kega ri athire akira ithe agithie akira ithe atiriri baba ni ndirenda kuhikia kairetu kena gugwita Timna na ndirenda riu organize kindu gitagwo uhiki organize kindu gitagwo uhiki neguo mundu ni endete ciana ciake na inywana ke muthikiriirie gutire mwana ke uri wera ithe ati nekonda kuhikania agicokithio na thutha ithe no akwe baba guo no akwe counseling ya guguteithia gikorwo ni uhititie njira no ndacokagia mundu na thutha Samson ndacokirio na thutha ugithondekwo hiki wari munene muno no reke ndimwire atiriri mahinda maria mundu gwitwo Samson ahiukaga kuhiuka agithie ona no obu kure gwitagwo Philistine ri mahinda mamwe ni acemania na muruthi na akiuraga na arikia kuuraga agikia mwiri wake kuria uikirie na agicoka gucoka hindi ingi ri agikora keiba kia muruthi agikora keiba kia muruthi githondeketwo mwato wa njuki ni njuki kuu no kugamba iraga bati na ciuirie uki kuu thiini wa mwiri ucio wa muruthi ucio muku Samson agitinia kiuki kia muthemba kitagwo kimana kana ki akiria uki kuu agicoka agikua uki uri uki na agitwarira nyina na ithe niyo metagwo parents nango makiria matekuria kiuria uki ureheirwo ni mwana waku ndugutinda ukiuria maundu maingi na Samson no akiendete ciaria ke toni amatwarire uki uria athuite thiini wa keiba-ini kia kindu gigwitwo muruthi no riri Muhibirania ri Samson nioi Muhibirania ndagiria kindu kiumite kindu kigikuo ndagiria nyama ya keiba ndaria kindu kiuragitwo ni kindu ni mundu waroraga diet yake muno na kwani maundu twetaga dietary rule thiini wa Kihibirania ni mari na diet procedure matingiarire irio ro uguo ona Samson agigatuika mu Nazareti ni murona nake hari indo eritwo ndakanarie no Samson handu ha kuhuthira the godliness that he had akihuthira the carnal mind the carnal human being akihuthira o ndoire wake o mundu wake akiriganirwo ari mundu wari consecrated he was set aside for God akiria uki umete keiba-ini agitwarira ciari ake makiria ke uki umete keiba-ini na ciari ake na mathondekire uhiki wa mwana wao ri muthenya wa mbere wa kinya andu aria metagwo Afilisti ri makirehe anake 30 moke wedding na riria mokire wedding ri Samson ena muiretu ura arutete kuria kwa Timna ri Mufilisti ri riri maraina ri na makenete ri Samson akiajia kumahe kindu gitagwo riddles kana riddles ni kindu gitagwo mucietaga nyamu ici ng'ano tugano twa tuko kana thimo kumahe thimo kana kumahe dai kugwatithia dai nicio cietagwo riddles ndoka gukwira atiriri uyu ni muthenya wari very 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 important tondu no akihiko giake na mundu uyu gwitwo Samson handu ha gukindirithia maundu ma kihiko anjiriirie kuheana dai nake andu aya Afilisti ri makirwa atiriri ni mundu gwitwo Samson amerire dai kuga atiriri ona academy na kimbere
kana Kiembu ndairi amerire na Kiembu ira gwatiriri ona Moresa nini arisagwo ati ona the eaters na no mariagwo okire kiraria kire kingi ona kio no kirio hari undu ndirenda kuga muthenya wa umuthi reke itwambe tumenye atiriri mundu uria tuika Moresa nini arisagwo ri the eaters also can be eaten ri mundu uyu muno akorwo ari Samson we mwenyewe tondu nona ni oragaga miruthi na ageka maundu maria mangi manene na ni agacoka ariwo ni andu o aya aria aramahe indo cia umuthi riria amaheire thiko ya mbere ati mataure matiahotire gutaura thiko ya keri matiahotire gutaura thiko ya gatatu matiahotire gutaura mutumia wake ri agikorwo ni andu ao akimera atiriri makimwira atiriri we mundu uyu mwinake ni atuhete ndai na tutirahota kumenya hana ate githĩ ti ũkĩmũria anja nĩgetha the 30 pieces of cloth cia garment iria tũratuĩka twahota tũkaheo nĩgetha tũkĩheo mundu gwĩtwo mutumia wa Samson akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona ndũnyendete in fact amwĩrire atĩrĩrĩ I want you to hate me now ngĩrenda ũhana tarĩ kũmena ũgũkĩmena tondũ nĩ ngũkũria ũndũ utekwenda Samson agikira mutumia akianjiriria kurira niguo mandiko maugite thiini wa ibuku ria First Kings mutumia akianjia kinya kurira ni tondu Samson ni amuhithire hitho ya kiria ya Daeno agwatithitie andu ao no mutumia ndakuire ngoro agithie na mbere ku persist ni kuri na hinya iguru ria ku persist ona kuri mundu ucio witagwo Muresani even the killer mundu ucio muragani mundu ucio ugitwo the killer ugikorwo we you are a persistent ndirenda gukwira ni ugutobora ndugutoborwo ndugakue ngoro ni undu urenda kwi muthuri waku ndugakue ngoro ni undu urenda kwi mutumia waku tondu turona mutumia uyu ri ndakuire ngoro mundu uria wahotirwo ni muthuri uyu ni ahotirwo ni mutumia uyu kinya akimwira atiriri thimo arauga atiriri the itare ni muruthi na kio kindu kiu kiega kiumire kwi the itare ni kindu gitagwo uki muruthi na uki nicio ciari aja Moresa nini arisagwo tondu ni maria uki kuma he kindu kiria kirianaga out of the strong there you can even have something sweet no corona kindu kiega even out of the strong person tareke ituthie kinya gwa ikinya tondu na tariu kuri andu angi mahingicanirwo matiramenya turorete nako matiramenya ona turaria ndeto iriku ni tondu andu ni matuikite akuhuthia maundu riria marareherwo maundu makugiria marite hindi ya keri tuoka kuga atiriri tutikihota gwitikira muthikiriria kuheanaga ng'ano kana ndae gukwatithagia andu ndae riria tubatie gukorwo tukiaria maundu serious ma mucii witu micii mingi ithukiire ndae-ini na itheru-ini na kwaga gukorwo mundu ari serious riu mahinda-ini maya turugamite haha kana turaria ndeto ici ni kuri micii ona maraigua ta mangitigana na kiria kiratuma kuhani oguo nundu wa ndai cia gwatithanagio nundu wa maundu mekagwo riria maundu maria serious mabatie gukorwo magikwo thiini wa mucii ucio tutirauga ndai ni njuru no turauga atiriri cuthiriria Samson ni hiko ya hiki wake na niguo aragwatithia Afilisti ndai akuirwo mutumia wake ni best maid wake uhoro wa kihiko no uhoro wa muturire ti uhoro wa itheru ndukwenda gwata ndai ndagwata ndukwenda githungu kiingi urenda mundu present ta muthuri no uri ungi present ta mutumia ndiramwirire atiriri muthenya ungi ni kuri urimu ungi ukaga angikorwo ndui uyu ati we wi mutumia if you do not know whether we wi mutumia na angikorwo we ndui ati wi muthuri na angikorwo we ndui ati wi muthuri undu ucio no utume ona kihiko kiuma kiega
gituike ni gia kwama. Uduyu ajeria Samson ya hile mutumia wake thutha wa mutumia gukorwo very persistent nderite kinya nyina na ithe na ndwari mutugo wa Muyahudi. Mwari wa ithe witu ukirugamirira kihoto giaku ta mutumia, ingirugamirira kihoto giakwa ta muthuri wa mucii, nikwira mutumia wakwa maundu itari ndera mami na baba, nikwira mutumia wakwa maundu matari merwo mundu ungi, maundu matari mono, maundu matari maiguo, maundu matari mecirio ni mundu mega nimo Ngai atuigeire atheruke nai. Kuratuikire muthenya ungi tukiaria haha ati Ngai ni aigaga thiini wa level ya husband, na kuguo maundu matari merwo mundu ungi, matari merwo mundu ungi ma kihiko giaku no tumarie angikorwo we wi mutumia ni ukuhana mutumia wahikitio ni Samson, mundu persistent no rugamite wega no tarakua ngoro ona agite kwirwo the truth. In fact mundu ucio mutumia anjiririe kinya kurira tondu hari undu uri arenda riu we maundu ni makurituheire tondu ona riria urenda gutwarwo handu wambagiriria na bunjo. Riu andu kandwara handu waugire ndigathie ta atumia aria angi, ringi ni nguo urenda kugurirwo waugire ndikagurirwo nguo ta atumia aria angi, we ruthi kotonaga atumia aria angi ona marehumba wega, kotarona ibeti iria irekirwo ni atumia aria angi, kotathia micii andu wone uria itimena iti njega, kotathia micii andu wone uria ciana ciao ci njega. Mwari wa ithe witu, muru wa ithe witu, turi oraini kweri? Turi oraini? Reke ituge ati tutiri raini. Mutumia uyu akiuhiga agikorwo mundu mugi na nikio turauga tutikurita ringi, reke ituke mbere ya micii itu twina thayu. Muthuri angikorwo no aingira mucii umete kanitha-ini kana umete kuria uma, tiga kuingira na bunjo. Ati murauga guku ti kuriagwo, mwatinda gukorwo ukwendaga matindeku, ukwendaga matindeku ati niwe waingira mucii ciana ciakuona ciora. Reke ngwire uguo noguo gukahana riria makandikwo mawira. Magokaga mucii na ngari oria moraga riria makuigua gokiingira, maingira mucii magakorwo gicoka muti wa icembe haria kamuti-ini, nake nyoko mutumia waku ekuria nyumba. Ciana icio irio kaiga kugaithia gutigira ciringi 500 yakwira baba ni guthuku muno, agateng'era nyumba agakora nyina akamuhimbiria makaria na magakenanira, akamutigira 5,000. Wekere icio one ihana ate uritwo maita na ngui 10,000 ni tondu we nwaritire haria ria mbere. Ciana urenda gutuika mundu mugi muno wa kuhuraga ciana na ndukare kona nyina discipline ciana ici. We niwe ona mwana ngiraga ngirathi, mwana orage ngirathi ya tawa eragwo ni ugukorwo ni thoguo, uke yo muhure ukariganirwo, mwana ndakariganirwo riria agatuika ni ingira bengi andikwo wira kana ni atuika wa businessman ena mbeca nyingi, ukarugagwo uria arakuruga agithi kuhimbirio ni nyina kuria nyumba. Nyina ni accuser na no consoler, we nawe disciplinarian na ndu na undu ungi winaguo, nikio urona thina mahinda maria ma ukuru waku. Na nikio ndiraigua andu makiuga na mitandao-ini ati mbirira cia thuri ni nyingi gukira cia atumia, tondu mahingicirwo o riria maugaga ati ni ndigũikarirwo haha ni mutumia, uwezi kunikalia, ni ndukunjatha ta ng'ani uria mathagwo, ni ndukunjatha ta uria andu aria angi mathagwo. We ukiriganirwo mundu uyu ni maripo ya uzeeni arathondeka, no we uretuika dictator umuthi ukaruta urume ukahura kinya ngui ukahura kinya mundu gukahingwo mucii andu magathi kurara kwa neighbor ugeciria ni gwiteithia ureteithia riria ukagia maguru matatu. That means urathi na mukwanjo nundu ndungihota guthie uria wagirirwo ni guthie, ni gukagia na thina tondu riu ciana icio igagutigaga hau ikoya nyina, wona gwaciarwo makoya nyina akona ciana, we ugatigwo hau tondu kura maikaraga kanyumba ka rumu imwe. Ndoka gukwira nikio andu marakua magatiga atumia, na nikio nongerora thura kana miri mutumia na kamwiri kega gathaka wega na karugamu wega kena hinya,
mundu ena kaweiti kega ka balance na yue okuona ati no kuhinyirika turahinyirika ni tondu tutire turamenya uhoro wa malipo ya uzeeni. Rekei tuikare wega. Samson agikiga mutumia haha akiheo thiri na agitwarira andu a thiri muthenya wa mugwanja. Thikiriria, muthenya wa mugwanja akiheana thiri iyo na andu za Samson akirakara muno tondu ari ona hinya kuma kuri akiuraga andu acio 30 no akioya garment ciao agitwarira andu aria makiapite nao. Ucio naguo na undu tutikwenda kurita ringi, ni tukwenda guikara ta andu mataritite. Tutikwenda guikara hindi mundu gwitwo Samson ri ni wona uria agerwo ngero ni mutumia ucio wa kuma Timna, nake nundu wa kurita akiriganirwo uria arekirwo muthenya wa ira. Ningi agikuruka Gaza agithia agikora Delila kuu Gaza. Akora Delila kuu, mutumia wari muthaka muno ri. Delila ari muthaka na tikimuhura uga ni maandiko marauga ari muthaka. Akidestroy ngoro ya mundu gwitwo Samson, mutumia muthaka thiini wa 1 King chapter 11 verse 6 to 8. Mutumia muthaka ri rekei ndimwire adestroyaga ngoro ya mundu rume. Ngoro ya mundu rume ndiricagia mutumia ucio wa muthemba ucio muthaka. Both Samson na mundu gwitwo Solomon ri ngoro ciao ni cia destroyagwo ni uthaka wa atumia. Athuri toga tutikurita ringi, tutigwetikira atumia ma destroy ngoro citu. We are gonna remain firm, turugame firm, tutikaetikirie ngoro citu ciuragwo ni kindu gitagwo uthaka wa atumia. Samson ni ari no rimugi wa gutura na bara na Afilisti. Bara erirwo ti ucuru. Mundu gwitwo Samson aturaga bara na andu metagwo Afilisti. Umuthi uyu ni ngwenda kwariria athuri aria maturaga bara na Afilisti a mithemba. Ati bara ndituraga thiini wa muturire witu. Rekei tutige urimo wa bara. O gwakia no bara, waruka gukia no bara, ruciu rungi no bara. Bara ti ucuru. Ono ngikoro wi kanitha-ini uigue no uragano ati gutire bara ikaharano kanitha-ini na we ndugwetwo, umenye ni uhititie njira. Tondu bara ti ucuru. Mundu ni akinyaga ikinya rimwe na thutha ono onete bara nene. Ado brothers na sisters kuma na kuria mbere ri maragia kiugo kinene muno makauga atiriri ni turicaga na mako ona tukanoikwa. Ni turiaga na makoro ona tuikwa. Tondu riri kuria na makoro ti kuga ati ndungiuga, ni kuga ati undu ucio no ahituka. Tu muthenya hingo ciothe bara, o hingo ciothe bara. Rucini ni muruire, hwaini ni muruire, mutinaiguithania rucini, mutinaiguithania hwaini, mugikoma mutiraiguithania, ugithie babu mutiraiguithania. Riu uhoro ucio ti mwega. Hindi ingi ndiraroraga handu hangi ngona heretwo atiriri, a bad marriage is whereby people fight every day. Now, a good marriage is a marriage where people fight not every now and then, sometimes. A good marriage ni ria gwina kabara ka tika hingo ciothe mwata kurwo muro muthi hanini mwatoka muro ringi mweri ungi uroka. You know why? Ni tondu icio cietagwo checks and balances. Now the worst marriage ni ria irarwo muthenya kana ria gutire bara ona mweri onekana kana ngarari. It is not the best marriage. Tondu either mundu umwe ni muhinyiririe thiini wa muci ucio. Ndathomaga uhoro wa andu metagwo Hindus kuria India. Riria megutake vows cia kihiko maugaga atiriri, I am the fire and you are the fuel. I am the riu ukaigua umwe arehita kina na uria ungi akehita kina. No, tutikwenda gukorwo na muitiriria wa mwaki riria wa maguta riria mwaki urakana.
tutikwenda gukurota Samson no ritu wake wa kurwaga na Afilisti every now and then. Ni bare ri kutura gorwaga na ni ra destroy muchi waku. Oraga no itura ni bara ya muthemba. Tondu kuria guothe wathira wathie no bara. O haria wothe wathie no bara. O haria wothe wathie no bara. Muthikiririe tuga tutikurita ringi ni tukuma bara-ine tuthie kigoco-ine. Oguo niguo Mwathani arauga tweherere maundu ma bara tuingire kundu gutari na bara. Samson was a warmonger. Aturaga na bara hingo ciothe. No ndu ucio no affect ona kihiko giaku. He kaundu kangi ndirenda gukuria kana kugweta. No ndu mwe njui tamenya Ngai witu no egukena na neguturathima. Do you know ni kuri no gwati kimuhu ajiro ni kuri no gwati kimuhu uri ko kimuhu wa gukorwo ati no uria hoteli ya hare nyama kima ujoke thio kari he biro Hilton na nengo jokera no thi kamuka ke nyama kima he kamuka ndete kuri muno nyama kima mai na sausage njega muno na the French fries ile to chips na twanyuaga gathoda karia getagwo nyeusi kana soda naiburu iria njiro iria itagwo naiburu iria hehu njiro itagwo Coca-Cola. Uthi urerio hau ucoke ukarihe biro kuria Hilton. Twakuga atiriri muthenya wa umuthi tutikurita ringi. We must feed the people who are feeding us. Mutumia ndangikuhe irio na acoke akwarire uriri akurorere ciana ciaku akuhatire nyumba na acoke aguthambirie nguo ucoke uthio ukarihe biro mukuru kwa Njenga na mutumia ucio wi kuu wa Nderira. Ugathia kuriha biro mutumia agagutungata nigetha wagia hinya ri ugathie thikiriria ukahota guthie wira no rutaga wira mwega muno waruta wira wa heo mushara ati ukagera mukuru kwa Njenga ndagweta mukuru kwa Njenga gwi kundu kuingi muno kugeragwo ugathie ukigayaga mbea ciaku ugatiga kwa 500 ugokira na ha kario bangi ningi ugatiga ningi 500 twauga umuthi mundu ni aheirio mundu urio muheaga irio ona urio kuheaga irio ri onake no aheo irio menye twajiririe na haria twauga atiriri ona murisani ni arekaga atia ni arisagwo the eaters also no irio tondu muruthi uria watuire uriaga nduri kuma kuri muruthi ucio ni twarire uki. The eaters can also be eaten. We turaga uriaga kuu kwi mutumia ucio umuriaga mutumia ucio mucicio no ararora ng'ombe irio uranywa iria no uraria urathondeka thukuma irio uratuirwo ukaheo ucoke uthie mukuru kwa Njenga tigorimu gutire kanitha mahunjio ungihunjirio matuike ati ni megukwira urute wira wa muthemba ta ucio. Turauga atiriri twi thiini wa Mwathani to turauga tutikurita ringi thiini wa Mwathani deki tume kuri urimu wa gutwara maripo maitu indo citu na kuria mukuru kwa Njenga. Meci mingi ni yagite kurugama wega ni tondu indo iragayanwo ni andu mataritwo tondu haha ri urie kiria kiana kuria no nyue kiria kiana kunyua no rathime kiria kiana kurathima. Mumaraya ri ariaga kiria atatungatite na kwa irathimo cia kindu atari arathima na agacoka akoya uteithio kwi mundu atari ateithia. Nikio turauga athuri ni tugitigie urimu ona ithuĩ atumia tutigie urimu nigetha turugame na njira iria yagiriire. Ria haria uriaga teithia haria uteithagio na nyua haria uheagwo maĩ ma kunyua tondu uguo niguo kungituma maundu moke wega. Nderira no yendaga kunyua kiria gitari giake
nake Samsoni akirita agithie ngoro yake igituika ni yakuo ni uthaka wa Delila. Lakini tucokera thutha tuge atiri ithuĩ athuri ni tutige gutagwo ngoro citu ni itige kuhehenjwo ni uthaka wa mundu utakuburesaga na ndaguteithagia na ndakuheropaga ucoke utuike ni urakuoya ugathi kumwika maundu macio mangi mothe. Ngai arotuteithia gutikahane uguo. Ona ucio no urimu ukirehe thina thiini wa muturire witu. Ai no me githomo ni kiagiraga na kiagiraga uguo tondu turauga atiriri tuteithie uria tuteithagia. Ndina muteithia uria undeithagia kaingi ma we teithio ucio guteithagia no ngoro ndiraguteithia muthiririkana maundu maria na guteithia nayo ukio muteithie ririkana irathimo iria mwanagayana nake ciake na tuike kirathimo kuri we na tweka uguo rimu ni uguthira thiini wa micii itu. Kau nako no ka point reke njoke kaundu kangi ndeciria uhoro wa ciana no uhoro wa airitu na anake aria maciaritwo gwaku kana gwakwa ndinao nawe winao. Okay, andu acio wamona makirite mucii ri ndugecirie matirathoma githomo. Muiritu na mwanake maikarite hau anake aku ni marathoma mbere ni marona uria uratiritie nyina bara ni marona ningi uratiritie airitu ngoro wi mundurume na ni marona nawe uratiritie airitu ngoro niwe mutumia. Riu andu aya ni marathoma githomo kinene muno. Ciana citu iria twina cio muthi ni ciana njugi muno na ndukandare their intelligence. They are very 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 intelligent. Mwana ona ikarite oguo tiga kwayaga thimo gathie na hau nja ugeciria mwana ndaramenya uria ureka. Mwana ni aramenya oya thimo yo niki na hata guthia athikiririe na ruthingo ni ruri matu. Koguo we ona ciana cianjiriria kugimana tiga kupure urimo game cio urimo wa tondu ni ukwiruta nguo we mutumia kana we muthuri ni ukwiruta nguo ugeciria matiramenya uria ureka. Maramenya muno ciana ciaku ciuĩ pio. Ndake ngwire kaundu kamwe umuthi we uthikiririe ongoro ni uri wetagwo mpango wa kando kana kando ya mpango ore ongitwo ongoro ni uri kindu ta kiu ciana ciaku ni ciuĩ thino mundu gutinda ukimahitha ni moi tondu mundu ukimahitha ni mekumenya na njira nyingi muno. Ciana ciaku ri reke njoke he point yakwa tondu ndikwaragia uhoro wa mpango wa kando. Ngwaragia atiriri ciana citu ni turacioya tugacitwara masemina mathukuru na tugacitwara masemina makanitha-ini nigetha ati imenye muikarire mwega na uria magatuika uteithio kuri family yao muthenya wa rucio. No reke ngwire tiga urimo tondu mwana ucio ndeguthoma muno na maundu maria arona na nja. Mwana ucio arathoma na githomo kiria arona ugika. Ongoro no renda mwana waku akahikania tiriti nyina wega ni ekwiririria kihiko kiu nikio githomo kiria kiega. Ongoro ni ukwenda mwana waku agagutiriti wega gukuru-ini waku agakuguragira ngari na gwike maundu maria mangi mekagwo na akuheage mbeca na gutungatagire na njira nene tungatira aciari aku wega. Aikora muthuri uyu ni kuruma uraruma baba wanyu ri no karuma mami wanyu ri na nduri wathi na ciana ciaku ikone mami wanyu ri ona nduri wa mutwarira gacuka kana gatwiri ona aroragwo ni murimu tondu nduri wagura ndawa ri urenda ciana ciaku gagutirita differently itingi gutirita differently. Giki ti kirumi gia kuma kuri aciari aku giki ni urutani uria we marutite tondu ciana ri ithomaga maita meri formally na informally. Ungitiriti mami wanyu wega na baba wanyu wega ri ciana ciaku nacio ri ni gagutiriti wega. Guthomithia mwana ri ni undu mwega na kugutiritia aciari aku na njira njega ri naguo ni undu ungi tondu ungikorwo nduratiritia aciari aku na njira njega ri niki gigatuma ciana ciaku igutiriti na njira njega. Matikihota gugutiriti na njira njega
jiguaga hekarugano jiguaga na ndioka ni kama kana ni gake no agikoro ni kama ni twagirwo kuruta nako ati he ciana he muthuri na mutumia wake mamenete aciari ao muno na ni uria mutumia ucio wahikirio ndendaga nyina wa muthuri ona ndendaga ithe na ndendaga anything to do with that family atoiria marumaga na kamagira gitio nake muthuri tondu ndekwenda gute mutumia wake ri muthuri tondu ndekwenda gute mutumia wake ri nake akinyitwo ni maundu macio ma kumena aciari ake ni kuri andu mamenaga aciari ao ni undu uria mutumia uria ahikirie umenete aciari ake magikara mamenete muno ni ana kuria Murang'a na ndo Murang'a mudekere na magikara mamenete aciari icio inde nene muno kinya riu tondu ithe na nyina ni maikaraga makimaririkana na menye mwana wa nie no ni ndaguthomithirie no menye mwana wa nie wongire nyondo ciakwa iria riakwa no ri wongire riu makira na atire tondu mari atongu muno mutumia akira muthuri wake atiriri handu hatuture tuinagirwo ni aciari aku ati ni mekirio na ni mekirio nari ka tutangietha mbeca tuthi kurio tumarihe indo iria ciothe twahuthirire ciao matigacoka gutuconoraga guturagia maundu macio muthuri akimwira that's a good idea ucio ni urimu ungi that's a good idea reke tugathie muthenya muna tuthi tumere matutarire biru magethie mathie makinya hau makikora muthuri ucio na mutumia wake makiheo irio makiuga ni ahunu na makirugamia mutoka wa hinya hau makiaria makimara baba tondu muturite horo wa mutuirite nitwongire iria ria mami ngano watuthomithirie ngano wekirie ate twoka umuthi na calculator turenda tutarire iria ria mami twanyuire iria ria ndanyuire na ni ngara ni cigana ni kwenda ngiuma muthi ndigirire biro yothe ni ndanina na baba utare mbeca iria uhuthirite na nguo ciakwa na cia guthomithia na ya gutigire ciki yaku ni ndikenda kuigua mukingweta ringi na indo iria ati mwaheire muthuri ucio akimaka muno akimwira gutingithie uguo akimwira ni tugutarana reke ngwire ndiure gwathire hau gatagataine na ndikwenda kuongerera rugano ruu makiria no andu acio makiuma hau ri matiakinyire mucii mathire magicemania na rori ya tiba o makiinuka mucii we na ciana ciake na andu aria mari ho ngari-ini othe magithira we na mutumia wake na muthuri wake kunyitwo ni urimu wa kwenda kuriha aciari ake indo iria mahuthirire hindi mari andu anyinyi Ngai ndatumbite na design yo riathani riria riongagirira mundu matukuri no riathani ria gatano riugaga tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe magutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku muthikiria wakwa thiini wa ritwa ria Mwathani ndenda gukwariria kana wi kanitha-ini kana nduri kanitha-ini kana wi mutongu kana wi muthini kana andu ni makwendete kana andu matikwendete reke tunyite riathani ria kwenda aciari aitu nigetha matuko maitu maingihe maria tukaheo kana tuhetwo ni Jehova Ngai witu uguo niguo riathani riri kuga githomo kiria kinene turona tuguthomithia ciana citu niguo tumathomithie informally na kwenda mundu ugwitwo aciari aitu kwenda aciari aitu reke tuthika point-ini kage kana kaundu kage ga gututeithia indiuka ni mui ati no wone thahabu thiini wa darkness ndiuka na ni ui no wone kindu kiega muno thiini wa handu haria hena thina he mundu ngiogire atiriri greater the suffering greater the glory greater the suffering mwana wa ithe witu maundu maria mothe urathiire through maritu muno wa ithe witu maundu maria twina mo maritu thiini wa family thiini wa mucii wakwa na mucii waku na mucii uria ungi twinaguo mothe ti cindwe Ngai no aciarithie kindu kiega muno thiini wa maundu maria me thiini wa darkness gwiciragia atiriri jikarite wandiki mu wanjiru iriu na maandiko maya ni maritu rimwe maugaga ati na ni Jesu augire you can have treasure in the darkness ati no wone kindu kiega thiini wa nduma-ini ndagire gwiciria na yo nyamwe wetagwo nduma ri niki does it have any amount does it have any quantity or quality nduma ndinginyitĩka ndingĩthimĩka na gũtirĩ andũ marĩ mathima nduma
no utheri ni uthimagwo nikio turenderio utheri wa thitima utheri no wendio no mai ni mendagio utheri no wendio no nduma ndingiendio no ngienda ku describe nduma urio nduma ni kiri indo ngihota ku explain nduma ni kiri na gutire definition thiini wa thi ingi describe nduma ni kiri no ni kuri mundu ungiorio nduma ni kiri ugi atiriri nduma is the absence of light nduma ni kwaga utheri kungiaga utheri handu ri niguo tukoragwo na nduma andu aitu kwaga utheri niguo gukorwo na nduma koguo ndungihota ungiorio kigeranio nduma ni ki ndungihota kwaria kumiandika uge nduma ni ki no ugire darkness is darkness is darkness is darkness but what is that darkness? Darkness is the absence of light. Okay, darkness ni turamiganania na nyamo iria njuru thiini wa muturire witu menya turaria maundu maya turi ahonoku menya turaria maundu maya twina mwathani menya turaria maundu maya tugitongorio ni kiugo kia Ngai koguo muthikiriria ri when you talk of darkness in the Bible we are talking of the bad things that can happen thiini wa muturire waku na those bad things that intimidation na kindu gitagwo curse na kindu gitagwo mehia na maundu maria mangi mangirehwo ni shaitani Ngai aratwira atiriri when there is light in your life darkness ne could disappear, it disappears. Koguo riu ha twina thina tutiguthinio ni darkness ringi ini quote tutiguthinio ni mathina maria twina mo ringi tuguthina angikorwo gutire na light thiini wa mathina macio twinamo naguo utheri ucio niki Jesus said I am the light of the world koguo muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona korwo gutire undu ungi ndirenda gukwira ndoka gukuringiriria na gukwira uu ati gwakorwo kwina utheri thiini wa muci waku thiini wa muturire waku nduma ni kura ikura nduma ni kura ikura ayayayaya na wona nduma yarikia kwehera muthikiriria theni maundu maria mega ni meguka irathimo ni iguka kona ni guguka utheremu ni uguka muci wiriragiria mwega ni uguka mugunda wiriragiria mwega ni ukuwona kanitha wiriragiria mwega ni ukuhandwo ni mwathani witikio mwega muhande wega ta muti uhanditwo mai-ini ni uguka wega twoga kuga atiriri in the middle of darkness you can have some treasure ndio ni dumeriko ikirete thiini wa muci waku kwenda gukorwo kuikirete nduma ya undu muna tutigotinda tukigwata ni mariko no in the midst of that dumari no kuoneke kindu giguguteithia twetikira utheri wa Ngai ware thiini wa muci waku utheri wa Ngai ware thiini wa muci waku tiga gweterera semina icio itangathitwo oyo utheri uikire thiini wa muci waku no utheri waikire thiini wa muci waku ri semina ciothe ni cia gwataraini darkness is not a thing. Darkness is not a thing. It is ni gukorwo kwina gutari no theri gukorwo gutari no theri gukorwo gutari no theri no theri ucio ni Jesu twakorwo tutari na Jesu ri maundu maingi matingirugama wega thiini wa muturire witu Samson akiheana ndagwata mutumia agithie na indo igithie na ukigerwo ngero nene muno ya andu 30 kuragwo ni tutigio urimo wa ng'ano matebebe mataramenyekana mahana atia uguo ni kuga atia imamenya tu andu ega
Uguo ni kuga ate Kimwanjiro. No aikira muciĩ gwaku muthuri no akora mutumia tiga kumuhe ng'ano cia marimu kuu ni gwaku tiga kumuhe ng'ano cia marimu tiga kuheana riddles ate thimo aca muhe uhoro uria urenda kumuhe korwo gutiari thimo icio ri cia thikũ mũgwanja nigetha itaũrwo ri Samsoni ndangĩateire mutumia wa Timna na ndangĩahotire kuthie kwa mutumia wetagwo Delila tondu athire kwa Delila thutha wa gukorwo aumite Timna ndagweta itherũ kana ndaĩri ni muramenya ndiragweta maundu ma wana thĩinĩ wa family angĩkorwo no aingira gwaku na no akora mwendo waku ni tutige kwaria ndeto itegũteithia kurugira kihiko gitu gwata ndaĩ itigũtũteithia reke tuingire muciĩ twanjĩrĩrie gwĩka maundu maria marehaga family together ita ciana ciaku okorwo ni mũgũthoma kamũthita ga Biblia mũgathoma mwĩ hamwe okorwo ni mutumia kũngĩhotekeka ndũkĩmũinĩre karwĩmbo mũinĩre karwĩmbo kamwe karĩa ũngĩhota kũmũinĩra okorwo ni uri thauti njega ri ndũmũinĩre karwĩmbo kamwe ndũmũhe kaũndũ kega gekũmũkenia ndũkomenti igũrũ rĩa nguo iria ekĩrĩte nĩ nguo njega ndũkomenti nĩ ũndũ wa irio iria arugĩte ndũkomenti nĩ ũndũ nĩ wakora nyũmba nĩ igĩtwo na njĩra njega ndũkomenti ũndũ ũgũtũma nake acanjamũke na akene create some jokes mũciĩ ũtarĩ jokes naguo to mwega rekei tũkajoku na andũ aitũ mũndũ akajoku na mũndũ wake joke with your husband joke with your wife joke with your children play some games with them thiĩ mũkathake games na andũ wĩrute gĩũthi kĩa draft mũgaikara thĩ mũkothoma draft na ciana ciaku thiĩ ũkoe ndati mũkahũra ndati mũkahũra ndati gũtiramakania kana no wacinda no mũkagĩa na kahinda kanini umai nja harĩa nja mũgaikara mũkoya tũtĩ mũgaikara hau nja there is nothing wrong kuoya tũtĩ mũgathiĩ kũnyuĩra gacai harĩa nja mũkĩroragĩra okorwo nĩ mũrĩ na backyard mũkerorera backyard mũkĩaragia tũmaũndũ twanyu hau no ng'ano nyingĩ cia maũndũ mangĩ mairimũ rĩa Nyakonde na ũrĩa rokĩte rĩkĩ ino ũhoro wa mũturi ũgũtura ica ngarara ica nĩ ciana kũ icio rekei tũke na maũndũ marĩa megũtũteithia na tũrũgame wega na mĩciĩ itũ nayo nĩ kũrũgama. Let us avoid the riddles that can take us back kwĩ maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mũthuri tauga atĩrĩrĩ naguo mũndũ ateithie harĩa arateithio avidi harĩa andũ arĩa maramũvidi na ũhoro wa gũtwaraga mbeca mĩkuru-inĩ kwa njenga kwa andũ acio nao maikarĩte kũu nĩcio cianinire mũndũ ũgwĩtwo Samsoni rĩrĩa aikũrũkire kwa Delila. Ndiũĩ nĩ Delila ũrĩkũ aikũrũkĩte kũrĩ we no akorwo nĩ biacara kana akorwo nĩ atumia kana akorwo nĩ kwa mami wanyu tiga kũninĩra mbeca kwa andũ anyu. Mbeca ũranyitire ciothe ũrarĩhĩra ciana cia your brother thukuru na ndirauga nĩ ũru uroire ũrarĩhĩra ciana cia mwarĩ wa nyũkwa na mwana waku arĩ haha ona ndũnoria mũtumia kĩũria na rĩu ona mbirũ nyingĩ mũtirĩ mũrarĩha ndũrĩhĩte thitima ndũrĩhĩte kĩrĩa kĩngĩ na mbeca nĩ ũraheirwo mũcara na nĩ maciothe ũratũmĩire andũ anyu ũratũmĩra andũ anyu iria ingĩ ũroya ũraya indo ingĩ ũratwara ningĩ kanitha-inĩ Kĩmũhũ nĩ aririe ũmũthĩ mũno ũroya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ ũratwara kũu kĩrarĩhwo nĩ pastor waku no ararĩire gĩcunjĩ kĩigana ũna na andũ arĩa angĩ a bamĩrĩ yanyu mararĩa kĩndũ kĩigana ũna ona mũtumia ndanamenya balance ya mbeca gũcuma cigana na ndũnamwĩra maũndũ maya mothe weka we mũthuri ũgacoka ũgatigwo na zero gwĩkinya Jumaine ndũrĩ nduruo na ĩmwe mũndũ ũraheirwo mbeca mũthenya wa Friday mũciĩ ũcio ndũngĩikara na njĩra njega mũciĩ ũcio ndũngĩikara na njĩra njega nawe mũtumia rekei tuge tũtigie ũrimũ atĩ mũthuri ũcio arĩaga itumbĩ rĩrĩa pastor wake oka gũcera ũkaigua arurumĩra na harĩa akauga ona niĩ hũrĩra matumbĩ merĩ atĩ no etirie matumbĩ rĩrĩa he mũndũ ũngĩgiria akarario nĩ mũtumia wake no rĩrĩa gũtarĩ na andũ ndangĩtie matumbĩ macio tondũ nĩ ekwĩrwo atĩrĩrĩ mau nĩ magũkomereria ngũkũ no rĩrĩa pastor oka akĩhũrĩrwo merĩ onawe mũthuri ũgagĩtĩria matumbĩ hau ndeto icio ciothe nĩ ũrimũ ta cionthĩrĩria ikinya ikombe iria ũrahe mũthuri waku cai nacio no ũcoke ũrore ikombe iria ũraruta rĩrĩa ageni maroka
na ndikuona undu ucio tari undu mwega. Gikombe kiria giku kiega muno gukira gikombe kiria kingi ni kia muthuri waku. Na muthuri kibeti kiu giaku kitari kiraingira guoko kwa mundu ungi, rekereria mutumia waku no aingire kibeti-ini giaku. Reke ndimwire, there is nothing wrong. Ukirekereria mutumia kibeti giaku ri, mbeca ciaku ni secure, na ngoda gukwira ndangicioya acianange. Mutumia oyaga mbeca akananga iria agiritio kuoya, akamenya we no agiria na ukira we mureuge gakorwo ki nuthu rucio. No ngioka we sobare no igirire kibeti akionaga haha ri, na niona no igirira kibeti haha ri, angicoka akioe ahithe nundu wake. Ndangioya mbeca iria arekereirio, no ire mbeca iria agiretio kuhithwo, tondu irahithwo nigetha itwarwo mukuru kwa njenga. Urahitha mbeca niki muthuri, urarega mutumia one mbeca icio kureire nundu wake. Ta njira atiriri, what justification do you have ya gukorwo ndauga uguo tondu riu reke njoke kuri nie to ni ndingihitha mbeca ciakwa. Mbeca ciakwa ndicigagira au metha iguru kwanza dining room-ini. Okorwo ni kandi yakwa ndimitigaga hau, gutire mundu utoe pin. Okorwo ni mbeca iria ciothe kana yana atia, gutire mwana wakwa utangi o ingihitha na nguthie ngometoro na ngacikora hau. Ngacikora hau. Gutire mundu ungi no menda kuhuthira ni makahuthira, no ningi tondu gutire mundu urekwa no korwo wega mbia icio kaitha handu macindis kabio hithite ri, mbeca icio no magae. Kiria kiratuma mbeca gwaku hithe ri, tondu wahitha ri aciona ni hingwe kugaya. No korwo amenya riria gucigagirira au metha iguru ri, tanjiriria wone ndangicihutia. Tareke nguhe karugano kangi. Nui mwana endaga matumbi riria agirio matumbi. Ukirekereria mwana waku matumbi ndangimaria. Rekereria mwana waku matumbi wone ndari na bata namo. No amwima matumbi umwene gukuindikana korwo murite itumbi mekuriwo mothe na mathire. Ona ngwataniro ni mwamenyo ndirauga fellowship ya muthuri na mutumia. Ngwataniro ya muthuri na mutumia ingirekererio wega na gukorwo gutire na no kare thiini woguo undu ucio. Undu ucio ndungikorwo na mbara. No urehaga thina riria watuika we under key and rock. Takori ya Nyeri ndirakiigua kwina maundu ma key and rock. Kungikorwo gutahana uguo ri, maundu ni mekwagira. No kuona mundu na bagabaga ndari na maundu maingi, ona kungikorwo muthenya ucio gutire na undu gukuhana ndari na thina, tondu ni arekereirio akarekererio. Uhoro ucio wa mikana na gukananira na kurega na kurehe bunjo nyingi niguo tumaga mwana ucio ende matumbi thiini wa mucio ucio. Muthikiriria ni tutige yurimo. Ndekei tukire na iguru tureke mundu ariagwo na ateithio ni andu aria ateithagia, na arathimo ni andu aria atwikire kirathimo kiao. Mucio ucio ni ukurugama, maundu macio ni mekurugama na gutire undu no ukuhitana. Muthikiriria wakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ndoka gukwira ati tutikurita ringi, ni tondu andu maga kurita ringi ni kuri maundu mekwagira. Twaga kurita ringi micii itu ni gukwamuka, micii itu ni kwagira na maundu maitu ni mekwagira. Kundu kuingi tukigite ati in a way ati micii ona ndiramenya turorete twinako. Ngai wa murathime na mwike wega na twihite umuthi tuge atiriri tutikurita ringi. Tugio muthi tutikurita ringi. Tugio muthi tutikurita ringi. Na twauga uguo ri kwi maundu tukweherera na micii itu ni kurugama. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform